Gikama wa Mwaura. I call him the senior entrepreneur. Ajokia gatho na hiyo korohe andu mokia thutha ine ngenda ku recognize. I will also give him that opportunity. Pigia Gikama makofi mazuri. Muthurio murona kira tumone tukite oguku. Iria twena maundu ta maya ni guvangaga riu. No, we are obligated. Gikama okete gwaku ona ndumenya mai mageni maumako. Ona no akugucirie mai makanju na ndu apraire. He is a solution. I don't know. There is just the way he works. We can go kora ni woka ite mana sitiuma kuo. Okaigwa ni woka soda. Okaigwa ginyaria. Ndio kwa snatch. So Gikama, karibu sana. Give us a vote of thanks. Pigeni makofi mengine mazuri tena. Nodo nakira mutungatiri ni ndeha misufa. Mutungatiri uria no andugamia kanitha na ndehe oda mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngeithiai ni undu wa Mwathani. Ngeithiai tafadhali. Asanteni sana. Ndikwaria muno. Nie ni njakaite mami witu. Na ndigutinda ngiaria ciegie matha. Ni tondu matha ni twathie rugendo rwa kuigana nake na family itu. Koguo ndigutenderia muno ciige mutumia ucio. Njogua wa Shira oyagwo ko iguru tafadhali. Ucio no njogua wa Shira. Ni ithambio na ihakwo maguta rugama na iguru. Tetagwo mzima. Ngai akurathime. Baratha. Yes, Mr. Ikonya is here. Arugamirire baratha ni kuhetwo policy agatonye. Asanti sana. Mr. Ikonya wa Kadesi ni ule wihare thutha tondu baratha yoyo wa Kadesi ukira kirwara. Koguo ni undu wa matha uria mathiete. Mutumia uria tukugite ni turi mami na ni turi matha. Mutumia uria witagwo mami ni oka hari oguo. Na ni mukuru gukira matha na miaka 10 na kindu. Ni uria wihare na kamukua njuka. Na ndari thina ona uriku tiga wa maitho. Tutire tuoka tukaigua ni atwarwo thibitari ni mundu witagwo America na mwari mundu miaka iyo yothe. Koguo ena 97 na tiga no ritho ritarakurikongo na izu wega Ikonya mutumia uria esawa wa murehera tucugwa kwira ni kahora ndukandengerie kahora na ni egutanuka ni kiria angenagia nakio ni ari athuti ya kamuti ni tigwo mami ni ari athuti ya kamuti. Koguo ungigoka gwitu wone ndunakora mundu ari uthi kuure ndukanoke utari na ruripo na iria ureheri na tunyamu kuu thiini yogatie na tunyamu twi kuu thiini. Iyo niyo ya mami. Cia mami ndikwaria ringi no njitikirie njokerie kanitha ngatho, especially Father Kamoro. Gwiciria inyuothe ni muwi gutire igongona riana extend uria twa extenderwo muthenya wa umuthi. Ni tuhurirei Father Rohi tafadhali. Njokerie kanitha wothe wa Gatanga as a parish ta mission ire ya Gatanga. Ithuĩ ta muciĩ ũyũ ni turaheirwo masi igire. Father ni marokire guku maita meri na twina ngatho muno. Ukinyie ngatho citu gwi Father in charge Father Wilson Njoroge ni tondu wa gitio kiu na ni tondu woguo watutindika na ithuĩ tukiri na ngatho. Ithuĩ andu a guku ni a kanitha witagwo wa Kiaruguru kana St James nikuo mami witu akoretwe murumiriri na mwaki witagwo St Mary. Arumiriri othe a Kiaruguru kana St James na andu megwitwo mwaki wa guku wa St Mary amukirai ngatho kuma kwa Mwaura wa Githima ni tondu uria mwatutuga ihinda riri. Guku mutiraniaraga na hindi imwe kurakinyite handu Bonse akandumothu tondu nie ndira balance gwake no ndaramenya ni ku balance gwake ngakinya guku ngatigirira maundu ni mega na he andu angi marariruirwo nao makanjira ni marabatara riu ngakorwo ndi haha gatagati no ngirora njuiri yakwa ndenjetwo wiki wengi koguo ndinona ihinda ingithie tondu uri arenda nyume gwake thaa 5 cia utuku na nyumire guku thaa 1 ya utuku koguo ndaima hau ni hana kiondo no toro na Ngai ni akorwo emwihokeku na my brother Bonse ona itari ndirathi gwa St Gabriel tugucokerie ngatho mwina mutumia waku Elizabeth
nĩ gwĩtĩkĩra kũhosta wa mam ihinda rĩu rĩothe rĩrarĩho, na kwĩ ndagĩtarĩ ndiĩka nĩ akinyire gũkũ ĩtagwo SK Disho no ũrakoragwo na matha ihinda rĩrĩ rĩa mũico harĩa. Tafadhali geithia andũ ũguo. Mwanake ũrĩa nĩ ahe mother story na nĩ atwĩrire ũhoro wa magego matha ndekũrĩa rĩngĩ na ndarĩire. Rĩu hũrĩrai ndagĩtarĩ ũcio rũhĩ. Na nĩ twacokia ngatho SK kana ndagĩtarĩ SK nĩ ũndũ wa maũndũ macio. So family yothe ya Bonsi, asanteni sana kwa kuwa host of our mom, na nĩ tũracokirie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Kũrĩa makoragwo nao, kanitha ũrĩa makoragwo naguo wĩtagwo St Gabriel Catholic Church wĩkũ Garden Estate. Nao matirĩ maniara mũciĩ ũcio na nĩ matũheire mitha. Koguo ndĩraima gũkũ njoke thiĩ mitha Nairobi, na nĩ niĩ ngwĩrwo nĩ niĩ ngwaria family. Ndaima gũkũ ndaria ta family kĩo ndakwĩra ndigũkũhe cia matha na ndathiĩ kũrĩa ngaria cia family. No andũ aya me ndũgũ njega kinya na andũ acio aku gũgwĩtwo Garden Estate. Koguo on behalf of Mwaura Githimas family, andũ acio a St Gabriel Mwaki kana jumuiya ya St Francis of Assisi, asanteni sana nĩ gũkorwo mũtũnyitĩrĩire ũguo. Nĩ kũrarĩ na CWA kũu torĩa kwĩna CWA gũkũ, na nĩ kũrarĩ na CMA torĩa gũkĩrĩ na CMA mũciĩ ũyũ. Kũrĩ andũ metagwo Mericom Investors, asanteni sana nĩ gũtũnyitĩrĩra. Smart Group, asanteni sana. Kũrĩ andũ metagwo Gatanga Pamoja, asanteni sana. Kũrĩ andũ metagwo Kirwara One, asanteni sana. Toguo mũiguire ũhoro wa kũrĩa Bonsi nĩ arĩ sako ĩtagwo Kuku Sako, ndika nĩ ngũkũmarĩaga no nĩ arĩ Kuku Sako. Kwĩna ngeretwo Crimson Roof, asanteni sana. Neema Ladies na aratothe a Garden Estate, asanteni sana na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Baratha, asanteni sana. Njoke rĩu nĩ ũndũ wa Ruiru team, tafadhali rũgamai rĩngĩ. Andũ a Ruiru rũgamai na gĩtũmi. Niĩ ndinathiĩ kamĩtĩ yakwa tondũ manjĩrire ithuĩ tũkũĩta gĩkama, na niĩ ngĩmera nĩ ũndũ wa ũrĩa my brother ahana ndingĩũka kũu. This guy took over as the chairman na andũ arĩa othe na nĩ mararutire wĩra mũnene mũno. Noguo mũigua Bonsi auga we nĩ andakaragĩra tondũ arona kaitarĩ na mũbango, no jesi ĩyo yothe ĩrarĩ thutha wa gũtigĩrĩra mami witũ nĩ ahurũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo Bonsi ũngĩikia ritho ndĩrarĩ na jesi nene, nero nĩ jesi ya wĩra, na arĩa othe matinda makĩũrũra gũkũ Ajenga akahũra othe na Kamau a Thahabu othe nĩ jesi ya wĩra, na ti tondũ nĩ mendagia mũgũnda no tũrĩ arata twakinya Ruiru. Koguo ndũkaige gĩkama nĩ ingĩrĩe sector ya kwendia mĩgũnda, no kũringana ũrĩa mahana Njũgũa wa Cira nĩ ndĩrecirĩtie nĩ wega kũigĩrĩra andũ aya mena indo. Ikarai thĩ na Ngai amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra ihinda rĩu. Timu itũ yothe ya Kameme na Media Max yothe, asanteni sana. Kamau rũgama na igũrũ. This is one man ingĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa connections yake, na through his connection nikio uronire the deputy president ni aratũheire mũcumari tũmũrĩre irohi karathi mũndũ wa Ngai, na nĩ mũrata wako wa kĩrathi kĩa igũrũ. And the Bejim investors, asanteni sana nyinyi wote, tumewashukuru sana. Kanitha ciothe irũgamĩrĩirwo gũkũ including my own pastor. Pastor rũgama makĩone thiaga ya ũngĩona mũndũ wĩna njuĩrĩ ena ũgĩ no anyita nikio ngoragwo rungu wake ndi elder kanitha wa CCI City Gate. Kanitha ciothe cirũgamĩrĩirwo kwĩ bishop wanderire wĩtagwo Bishop Kariuki, geithia andũ ũguo. That is a bishop wanderire na discipline yarĩ kari mũno na nĩ njokagia ngatho. Andũ a Jesus Winner nĩ mathire JCM, I need to recognize that. No nĩ ndĩrarĩ na kamĩtĩ kũrĩa mũciĩ wa Nairobi na nĩkuo kwa Bonsi iratongoragio nĩ Ngure. Andũ a kamĩtĩ rũgamai, inyuothe mũratongoragio nĩ Ngure. Yes, asanteni sana. Kwĩ mũthuri ngwenda gũcokeria ngatho na nĩ arũgamire haha wĩtagwo Mheshimiwa Mũrathe. From the first day etirwo thinasara na nĩ amwĩrire athia kwa Bonsi maita merĩ, no mũhaka athiĩ mũthenya mbere arore kũgũrũ, na ndaramwĩra nĩ gũkoka kũmũrora agacoka agathiĩ rĩu agoka hwainĩ aihũrĩtie. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa marandengeragia mũno na andũ arĩa marandengeragia ihenya
ugire no ureko riu amwira ni mundu witagwo kahura nu riu ndondo ndaramamenyaga no riu umuthi ni wamenya kahura ni uriku no wamenya amo ni uriku no wamenya Kamau Njenga ni muramenyanire othe acio nio turarutithanagia nao wira na kamiti yo yarugama andu acio riu marugama na angi arata akwa nindacokia ngatho muno inyuothe mukite ni undu wa my sister umwe kana uri ungi ni undu wa my brother umwe kana uri ungi amukirai ngatho kuma gwa family ya Mwaura wa Githima. Asanteni sana na niĩ ndarora ũthiũ wanyu onacia makanitha matiganĩte mũndũ nĩ akenaga ndarora ũguo ndona Njoroge wa Gĩthĩnji Wanjeri ũrahũrirwo rithathi kũrĩa Naikuru nĩ okire ndarora ũguo na Wanjeri wa kũrĩa gũgwĩtwo kwĩ Wanjeri ũyũ etagwo wa Kariũki na kwĩ ũngĩ njugaga nĩ abled differently akoragwo harĩa Mwaura akoragwo akĩendia nduka na ni okire muthenya wa umuthi ndamurora uguo ngacokeria Ngai ngatho na ngona wendo munene na ta family ya Mwaura wa Githima ono kodi na kugweta tafadhali amukirai ngatho cito wa muico family Mwaura rugama na iguru that guy no twitaga micemanio ya muci uyu ndirehoka mucemanio iria ibere no iguthie na mbere na ni uguthie na mbere na gwitana micemanio ndi gara mutumia uyu tondu toguo waigua mutumia uyu korwo ni kwanyu na ndirakwirite ni ndingiaciarirwo tondu ndi namba 10 riu no ngiage ngatho na mutumia uyu ndingiaciarirwo kwanyu no miaka mihituku mutumia uyu ni endirie ng'ombe niwega njire family itu na endia ng'ombe aruta iria arutaga ni anengerire 34,000 akijera thii unjigire na niĩ ndiatwarire mbeca bengi muheshimiwa ndathire ngiiga mbeca thirikari ile mwari nayo gicenjia mbeca ndiaririkanire matha ni ari na ngiri ni ndai na ngiri 34 cia matha koguo family itu ndi na ngiri 34 cianyu no ni cia ni iria nguru Ngai wa moya murathime na mwike wega hey reu todo tucirore twitikie nicio iria cia tene gwiciria nie reu my work here for that is done I ndagucokire mwana wa kigongona tuthie hau hangi so yeah thank you Wega MC Ngoni na nduo twanyitanira muthenya wa umuthi twambiririe gatwarikia wega koguo hokare igongona riega likinyanĩire na njĩra njega riu twaria na MC Ngoni bora wa irio ire hingũrwo tuhanda ki kuruku no